Tutakuwa tunashinda kitu moja kwa mwaka, tunachomekewa mara tatu, tutakuwa tunashinda hii maisha. Yaani watu wengi tumejaribu kufikiria nini inachoma kwa hii soko, lakini tumekosa kupata jibu. Juu kila wakati inachomeka, inamaliza siku fulani inachomeka. Nĩ thoko ĩkoragwo na ngumo ya mwanya gũkũ bũrũri-inĩ, gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika na thĩ yothe. Thoko ũtangĩaga kĩndũ o gĩothe kĩa mahũthĩro maku na thogora wa thĩ. Thoko ya Gĩkomba ĩkoragwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kamũkũnji kaunti-inĩ ya Nairobi. Thoko ĩrĩa yandĩkĩte wĩra makĩria ya andũ 70,000 na nĩyo thoko nene ya mĩarĩro gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Ona thengia ya gũkorwo ĩhoketwo nĩ makiri maya ma andũ, thoko ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna ma mĩaki ya mahinda kwa mahinda ĩrĩa ĩcinaga thoko ĩno na gũcũngĩrĩria hathara nene kũrĩ ahũri biacara aya. Mizigo yetu tunaweka kwa store na kila kitu kimechomeka kime ambacho tumetafuta hiyo miaka yote. Nilikuwa nimewekea watu mali na mimi mwenyewe mali zangu zote imepotea, imechomeka yote, na nilikuwa nimestore nawekea watu mafiatu na mimi mwenyewe nausaga kifagio na yote imechomeka, pamoja na mipira ile inafanyaga hiyo kazi. Kwa hivyo mimi nimeshangaa sana, kwa sababu sasa nimebaki bila kitu na wenzangu wote wamebaki bila kitu. Gũtirĩ kwamenyeka wega nĩ thirikari kana mũndũ oro wothe mĩaki ĩno ĩcũngagĩrĩrio nũ na itanya rĩkoragwo rĩrĩ rĩrĩkũ angĩkorwo nĩ kũrĩ. Thirikari na honge cia ũtuĩria ciĩranagĩra oro gwĩka ũtuĩria wa mĩaki ĩno na mbere ya ũtuĩria ũrĩkĩte mwaki ũngĩ ũkaumĩra na gũcũngĩrĩria hathara makĩria. Mwaka mũthiru wa 2017 thoko ya Gĩkomba yagũmĩirwo nĩ mĩaki maita matatũ. Mwaki ũrĩa warĩ mũru makĩria nĩ mwaki ũrĩa watuthũkire tarĩki 6 mweri wa 10 thaa 9 cia ũtukũ na gũcina indo cia makĩria ya milioni 700. Mwaki ũyũ wacinire hakuhĩ thoko ĩno yothe. Mĩaka ĩngĩ mĩaki mĩnene yanaumĩra thoko-inĩ ĩno ya Gĩkomba nĩ mwaki wa tarĩki 23 mweri wa 6 mwaka wa 2016, mwaki ũrĩa wakuruhanirio na ngucanio cia mũgũnda thoko-inĩ ĩno ya Gĩkomba. Tarĩki 16 mweri wa 10 mwaka wa 2014 thaa 4 cia ũtukũ mwaki ũngĩ ũkiumĩra na ahũri biacara magĩkaya gũcererwo gwa thima mwaki gwĩtĩka mbu yao. Mweri wa 3 tarĩki 18 mwaka wa 2014 mwaki ũngĩ nĩ waumĩrire na mũtumia ũmwe agĩkua thutha wa kuona hathara ĩrĩa yacũngĩrĩirio nĩ mwaki ũcio. Tarĩki 13 mweri wa 3 mwaka wa 2012 mwaki ũngĩ ũkiumĩra na gũcina indo cia mamirioni ma mbeca. Na ũguo noguo kwarĩ tarĩki 8 mweri wa 9 mwaka wa 2010. Ahũri biacara gũkũ Gĩkomba cia mĩaki ĩno maragia na mĩheehũ magĩtigĩra ũtũũro wao thoko-inĩ ĩno ũgũkorwo hatĩka-inĩ. Tabarĩra ya ũtuĩria ya Mũrĩka nĩ ĩingĩrĩte thoko-inĩ ĩno ya Gĩkomba na kũmũrĩka thĩna wa thoko ĩno tũrĩ na mwĩhoko ikinya rĩa naihenya twamũrĩka nduma ĩrĩa ĩ Gĩkomba ũtheri witũ nĩ ũgũteithia gũtuithania thĩna wa thoko ĩno. Nĩguo kũmenya thĩna wa thoko ĩno wega tũrambire gũtuĩria nũ mwene thoko ĩno na arĩa mekuo maheirwo kwenderio kana gũkomborithio thoko ĩno nũ. Thoko ĩno ĩkoretwo ĩrĩ ya ndiganĩro. Arĩa mahotire kwĩgwatĩra iwanja ici mĩaka ya hau kabere nĩo makoretwo magĩciendia kũrĩ andũ ageni arĩa maraingĩra thoko-inĩ ĩno na maciendagia kũringana na ũhoti wa kĩmbeca wa mũndũ kana ũrĩa mũndũ moyaine. Thoko ĩno ĩ mũgũnda-inĩ wa thirikari ya bũrũri ũyũ wa Kenya ĩndĩ ndĩrekĩrwo ngathĩti-inĩ ya thirikari na ũndũ ũrĩa ũtũmaga ĩmererio mata nĩ ahahami a mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. Ũtuĩria witũ nĩ tũrongoreirie njĩra ciothe iria cingĩkorwo nĩcio cicũngagĩrĩria hathara ya mĩaki thoko-inĩ ĩno na tũkahithũria kwĩna gĩtũmi kĩmwe kĩnene gũkĩra itũmi ciothe. Thoko ĩno ndĩrĩ kĩingĩrĩro kĩmwe na no ũingĩrĩre na mwena oro wothe mathaa oro mothe Ũhũre biacara kana ũtabanie ngero oro yothe. Mĩaki mĩnene mĩnene ĩrĩa yanacina thoko ĩno ĩtuthũkaga mathaa ma ũtukũ, mathaa marĩa ahũri biacara aingĩ makoragwo mainũkĩte thutha wa mĩnoga ya mũthenya mũgima. Kaingĩ tũhũragĩrwo thimũ twĩ toro. Tondũ niĩ ndaihũrĩirwo thimũ thaa 10, ngĩigua Gĩkomba. Nĩwamenya ona mũndũ ũrĩa wahũrĩire thimũ automatically ndaugire Gĩkomba nĩ kwagĩa thĩna rĩrĩa ndonire rĩtwa rĩake. Kaingĩ tũhũragĩrwo mathaa macio ma ũtukũ. Rĩu nĩ ngwenda woe ruo rũu rwakwa rwa ndahĩrwo nĩ mĩrigo yakwa mweri wa kana, mweri wa 10, ningĩ tarĩki 6 kũrĩa ndahambĩra atĩ gwetha thayũ. Mwaki na ingĩ nĩ wangora kuo na ti niĩ nyika. Reke njuge Gĩkomba andũ mena ruo rũingĩ mũno. Kũndũ gũkũ rĩu tiga ta ithuĩ twĩyũmĩrĩirie, kũrĩ angĩ mathire na magĩthiĩ makĩrwara, nginya ũmũthĩ matimauma nyũmba nĩ ũndũ wa mĩaki, tondũ mũndũ agoka akahĩrwo rita rĩrĩ, rita rĩrĩ agoka agathiĩ agetha mbeca, agacokia wĩra, agoka akahĩrwo. Aingĩ ao thaa ici, reke tuge aingĩ ao nĩ maparaicire mwena ũmwe. Twĩna andũ aingĩ mena thĩna. Mathaa-inĩ ma ũtukũ thoko ĩno ĩtigagĩrwo arangĩri. Arangĩri arĩa nĩ akwandĩkwo nĩ andũ thoko-inĩ ĩno, ĩndĩ ti andũ mena matharaita kana mathomeire ũrangĩri gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. Hihi arangĩri aya makoragwo kũ mwaki ũkiumĩra, na nĩ atĩa gũthiaga na mbere? Tunafanyanga kazi usiku kutoka saa 12 hadi saa 12 asubuhi, na moto sana sana huku inatokanga kutoka kitu saa 6 usiku hapo ama saa 8. Sasa kulingana naweza kama wewe ukiwa kazi usitukie moto iko kama kule chini ama kuwe pande ya kwako, kuweza kujua venye mahali moto inatokeanga inakuanga ngumu sana, lakini moto ukiona moto hata kama iko karibu ama iko mbali na wewe inakujanga mbio sana venye wewe uwezi hata uwezi okolea mtu yeyote ama kupiga simu. Ukisema upige simu mbili ama tatu, moto inakuanga imejaa kila mahali. Sana sana mwaki wambagia thaa 7, thaa 8. Riboti tutikoragwo na namba ya zimamoto ona ĩmwe. Rĩu nĩ tũgwĩka njuu chini ũrĩa mũndũ arĩa ũkũhota ũkĩhũrĩra mwecakwa thimũ ũguo ũguo. Nĩ tũhithũrĩtie atĩ njama ĩmwe ĩthiaga na mbere thoko-inĩ ĩno nĩ atĩ kaingĩ rĩrĩa mwaki watuthũka, arangĩri aingĩ a ũtukũ nĩ metharaga na magacoka thutha wa ihinda iraya wĩra wa thoko wacokereria rĩngĩ. All in all, kuna wale tumewajiri hapa kama ma watchmen, na hawa ma watchmen wengi wao wanatoka upande wa jirani huko Tanzania. Soko ikichomeka wanapotea mwaka, mwezi 3 ama mwezi 2 ndio wanarudi. Wakirudi wanaendelea tu na kazi. Hawa matajiri waliwaajiri, wanawajiri tu, bado wanaendelea na kazi. Amwe a ahũri biacara matwĩrĩte atĩ arangĩri amwe nĩ mateithagĩrĩria njama ya ũici, na thutha wa gũtabania ũici makenda gũthũkangia ũira oro wothe na njĩra ya gũcina Gĩkomba. Ngari cia kũhoria mwaki kuma kanjũ ĩno ya Nairobi nĩ ciorotetwo gũcererwo gwĩtĩka mbu ya ahũri biacara aya. Rĩmwe nĩ mahũragĩrwo thimũ citarakinyĩrĩka kana gwĩkinyia matarĩ na maĩ ma kũigana, na hau ciũria nyingĩ cikeyumĩria. Ta mwaki ũrahi wahire Friday, kanjũ yatĩkire kana thima moto yatĩkire mathaa 2 gũkinya gũkũ. O rĩrĩa ũyũ ona ingĩtua kuma magũrũ harĩa hathima moto ingĩũka na ndagĩka ta 20, no matĩkire mathaa 2 nĩgetha mahote gũka kũhoria mwaki. Question ũkoria atĩrĩrĩ, was it a sabotage? Ona kuma karĩa ndarahi marakĩhoria mwaki kana hihi makĩrĩ hihi nĩ mara nĩ politically nĩgetha ũcererwo kuma haha ĩ gũka kũhoria mwaki ũtĩki mathaa 2. Andũ acio athima moto na tũkĩ complain na maũndũ maya mangĩ, mwaki ũyũ nĩ ũrahĩire kũndũ kũnene mũno. Thoko ĩno gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na marũa ma kuonania kĩwanja nĩ gĩake, oro tiga kwandĩkanĩra mandĩkanagĩra rĩrĩa maracenjia ũrũgamĩrĩri wa iwanja icio. Gũtarĩ kũhithĩrĩra, ũtuĩria witũ wonanĩtie thoko ĩno ya Gĩkomba ĩkoretwo ũgwati-inĩ wa kũhahamwo nĩ hahami a mĩgũnda, na hahami aya mateithagĩrĩrio nĩ atongoria amwe. Oh yes, ĩyo nĩ threat, tondũ ũngĩrora Gĩkomba rĩ, is a prime area. Ĩno nĩ thabu tũikarĩire, na rĩu manyũmba marĩa rĩ no gwakwo maroka makĩtwo, na mũndũ ũcio aka rĩ, nyũmba ĩrĩa cirakomborwo goro mũno, tondũ gacitoro kamwe karakomborwo 120,000, tũrĩa tũngĩ 70,000, 80,000, kũringana na size. Ya ũrĩa kaigana. Ona nĩ kũrĩ storo ĩrĩhagwo nginya 200,000 kana 300,000. Koguo andũ arĩa wona maka nyũmba iria ciao rĩ, nĩ maragĩa makaigua ũrugarĩ ũcio na makaigua igũta rĩu rĩ rĩega. Na ũkĩrumĩte nyama noru rĩ, ona we ĩta ũkĩenda gũkĩmĩrũma rĩngĩ. Koguo ĩyo nĩ threat ĩmwe ĩroka ĩtũingĩrĩire. The problem is gũkũ ũkoraga nginya thaa 3 cia ũtukũ kwĩna andũ matigarĩte kũndũ gũkũ. Ũngĩthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ kũrĩa kũraheire kwĩna ngoroba gatagatĩ wa thoko gatagatĩ, haha he kĩbanda, haha he kĩbanda, harĩa hena kĩbanda, no he mũndũ ũraikara gatagatĩ wa ngoroba ĩyo. Koguo ona mwaki wa mũndũ ũrĩa wakagia mwaki ũcio rĩ, ndakoragwo ena bata tu wa kũnina business community kana andũ arĩa mararuta wĩra thĩinĩ wa Gĩkomba. Nĩ hakoragwo na families maikaraga kũu, koguo mũndũ ũcio no mũragani tondũ ndarakĩa about the life of those people ambayo wako pahali pale. Kwa sababu kama ile moto imetokea juzi, kunasemekana kwamba kuna petroli ilikuwa na inasikika na unasikia smell ya nini ya nini ya petroli. Kwa hivyo kumaanisha kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wamelipwa wachome. Nĩ tuonaga mwaki umaga na igũrũ tondũ mwaki nduraga ta mbura. Mwaki ũyũ nĩ njama ya kũmundio na Gĩkomba kĩahanire ta gĩtatĩ kĩa mwaki. Nĩ ũĩ gĩtatĩ ũrĩa gũkoragwo, ũmũthĩ ngakĩrwo ũrĩa ũngĩ agakĩrwo, tondũ gĩcenjanagia mũrĩmo ũyũ worĩra mũrĩmo ũrĩa ũkĩgeria atĩ nĩkuo gwĩteithĩria, ũgakora mũrĩmo ũyũ naguo ũgacoka mwaki. Koguo nĩ tũtaraga hathara nene mũno, o atĩ ona tiga nĩ harĩa tu o ũguo gwĩtagwo Gĩkomba gwetanĩirio na gũkomba, tiga nĩ harĩa tũkombanagĩra ũguo Gĩkomba gũtirĩ mũndũ ũngĩtirĩrĩria gũkorwo agĩikara kuo, nĩ gũkorwo atĩ mwaki ũyũ nĩ ta njama ya arĩa me indo. Ĩ mũndũ wĩna mbeca ciake akona rĩu handũ haha noho tũngĩona ha kwahũkĩra, tondũ noho Nairobi, thĩinĩ wa Nairobi gatagatĩ itigarĩire handũ hataretanio na mũndũ. Maofisa wa usalama wafanye uchunguzi na upelelezi wa haraka tuweze kuelewa kiini cha huyo moto ni nini. Kama huyo moto ulisababishwa na mtu, huyo mtu lazima ashikwe na apatiwe hukumu kubwa sana kwa kufanya mambo na madhambi kwa wananchi wa Kenya. Nyitanĩra na niĩ Simon Kibe kiumia gĩũkĩte thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya Mũrĩka, nũ ũcinaga Gĩkomba.